Mũtungatĩri Tatesi Wawiri nĩararirie gũkũ nenda-inĩ na nĩta aracokagĩria Triza mamake Mũraya na arandĩkire ũũ, "Niĩ no njiye mũthuri no ti ta ũcio mũranjigĩrĩra mũrugi wa cabaci. Ngoretwo ngĩkira atĩ ngauga Ngai andũĩrĩre no rĩu mũrĩnumaga ngamũruma. Gaconi kau ndathire gũkahonokia thaa 7 cia ũtukũ na no kũnginyanga karanginyanga. Rĩu mwĩharĩrie nĩniĩ na inyuĩ." Na rĩu kwĩ mashabĩki marokire gũkũ comment section ta Koi Ndung'u nĩaugĩte Triza is not living in a rental house, driving her own German machine. She was concerned about your safety too. Tiga makoro mami, inũka gwĩ ciana ciaku. Kaĩ watiririo maguta ma waitĩrĩirio maguta ma rina? Respect your anointing na utapike huo uchungu kwa roho cause the bile will choke you. Nake Lucy Maina nĩacangĩte akauga it's like she didn't want it to shine. Evelyn Gacheru onake ndatigĩtwo thutha nĩacangĩire akauga she's back to normal, you've been pretending, we maguta waitĩrĩirio ma kĩrĩu. Njoki Veronica nĩacangĩire akauga the knife cutted its sharpener, the student outshined her teacher, now the teacher is bitter cause of the student's prosperity and achievements. Anyway, maguta nĩmarathirire no wewe ni mũhunjia tena. She just bitter Triza made it. Deal haikuingiana.